Thutha wa thina munene wa urugi wendia no nyui wa njohi ya canga uria ukoretwo ugumiire itura ria makona kuhana kironda kia ndira riu rugano rwa guku ni rwambitie gucenjia aikari no kimakiina rwimbo rweru rwa makinya maria matacukitie gukura itura riri ukombo-ini wa njohi mugaru na hau kabere riria uracemanagia na anake magitugoga mikira-ini ya bara kuratuika riu ni mambitie kugarurira mitugo na kwihotha gukuria bururi uhotani wa mbara ya njohi ugikenererwo na njira nene kuona anake acio riu ni mekwambio na kwigira na micii na nie ni ndakena muno tondu ni ndoka ndakora njohi iyo makwa gutiri njohi njohi iyo yageririe kuninwo ni micuki njohi ni micuki riria ari minister ikigeria kuninwo ni murata wakwa General Ngaiceri ikigeria kuninwo ni muthuri ugwitwo Matiang'i gutiri utari woka makwa aciothe ona President Uhuru Kenyatta atuika president ni aririe uhoro wa makwa amakite muno kuringana na mutongoria wa ndundu ya thuri ya gikuyu guku bururi-ini kung'umuigai macibu thigari na thuri ya kiama kiama nio mateithiriirie makwa guku rukokombo-ini uyu undu uria atariirie togu ni munene kuri bururi no uhoro ucio ni urahuranirwo naguo ni cibu wa guku na sub-chifu wake na munene wa borithi wa guku Gatundu North na ndimacokerie ngatho muno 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 tondu riu makwa gutiri na njohi kung'wa tugiritie uhotani uyu ari igongona-ini ria kurathima muthegi wa mutongoria wa ndundu ya thuri wa ndini ya cania kamau wa ngugi akiuga kuri na mubango wa guthondeka kiama kia maweru niguo kugacirithia undeire wa mugikuyu makiria mbere tukigeria kunyitirira mbeu njithi andu aria anini maratuikire akorwo makiherera unyui wa njohi maretikira kunyitana na thuri turakorwo tukimatara na kumacokanĩrĩria nĩgetha matuĩke andũ a gũkorwo marĩ a bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mũtongoria wa ndundu ĩno Gatundu ya rũgongo Kibe wa Ngigĩ akiuga ũhotani wa makwa nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũthara rũrĩrĩ kuona anake aingĩ makoretwo magĩcenjia na gũtuĩka tũgege na ũguo kũremwo kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ witũ tũrĩ athuri nĩ kũnyitĩrĩra anake aitũ tondũ nĩruo rũrĩrĩ rwitũ rwa rũciũ nikio tunyitanite na thirikari na nitukuthina mbere na kunyita thirikari mbaru nigetha njohi cihuke na nigetha anakaitu macokererie kuruta mawira oho athuria ni makenereire miario ya uiguano iria irathii na mbere gatagati ga thirikari na mung'ethaniro makiuga ni ikinya riega ria kurehe thayu na ugaciru wa bururi muno ni undu wa thirikari na mung'ethaniro ni undu wa gwitikira kunanira njung'wa tondu athuri a kiama kiama ni andu enda thayu atwendaga thayo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thirikari yagĩa thayũ ona gĩ tũkahota kumagara na kũmatha ta rĩu nĩ tũiguire rũcinĩ kwerwo nĩ gwĩ kauntĩ ikwenda kuongererwo na no tũũrio na kĩambu itũ tondũ ĩna ũingĩ wa andũ ona no twende ona ĩgayanio ta maita merĩ kana matatũ na nĩgetha tũhote gũkinyĩrwo nĩ thirikari kũrĩa macinani kuma itũũra-inĩ rĩa makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kĩambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.